Mũthuri wakwa rĩ, nĩ ngenetio nĩwe. Mĩaka tũikarĩte ĩtano, ndũrĩ wanirĩti down, nĩ ũnyendete, wendo waku ndũrĩ wanyihanyiha. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ũhinyagĩrĩria nĩ kuona tũtirĩ na mwana, tũhetwo indo nyingĩ nĩ Ngai, tũtigĩtio mwana tu na ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria mũno. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ mũndũ anatua itua kũhika kana kũhikania rĩ, ũikaraga wetereire ũndũ wothe no wĩkĩke. No ũrathimwo, kĩrathimo hihi no wone ta gĩikara, no ndagĩka ya mũico rĩ, o ũrĩa Ngai atuire, ũguo noguo gũgũika. Ũgũikara. Ũguo wasiwasi ndiramenya umaga kwa atĩa nganga tũtirĩ mwana anga gũikaire anga andũ maroiga rĩu rĩ acio menacio rĩ acio nĩ kĩrathimo kĩao twĩna ithuĩ twĩna gitũ thaa ici Ngai ambire gũtũrathima na indo hihi no ũkona nĩ cia gũkĩharĩrĩria mwana oke aikare wega ningĩ ndũĩ ta rĩu kwĩ mũndũ wĩna mwana ũcio na ndarĩ na gĩa kũmũhe ũcio ithe to wendi wa Ngai. No wendi wa Ngai no rĩu nĩwona nĩ mũtumia no mũtumia nĩ ũgũthiĩ wone atumia a rika rĩaku ũkore mena twana ngecokera ngaigua handũ hau nĩ hahinyagĩrĩria mũno. Ingĩona nĩ mũhĩtagia nĩ kwĩringithania. Weringithania nao nĩkĩ? We atakĩrĩ weo. No ũkona kwĩ angĩ na kũu rĩ meriragĩria gũkũ. Moigaga ĩ kaba tũngĩrĩ nyũmba ya ihiga, kaba tũngĩrĩ ngari. No mena kĩ? Mena ciana. Mena ciana. Rĩu rĩ kĩrĩa Ngai akũhe iganĩra. Kĩu ũtarĩ rĩ ikara wetereire na ũthiĩ na mbere na kũmũhoya. Reke tũmanĩrie tweterere mwathani ĩ. Ihinda rĩake rĩakinya no arĩtũrathima. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩndũ tũkuga rĩu ĩ tiga kwĩhoka mwathani tondũ tũtikĩhota gũkĩhe kwĩhe ciana. Rĩu rĩ reke ndĩhe hinya nguongerere gacai? Kana Njĩkĩre o kanini na tũkaihũrie. Njĩkĩre o kanini. Ndĩrona kwĩna heho no ndĩrakĩrigwo atĩrĩ ndũranjĩra nguongerere. Njĩkĩre kanuthu? Ĩ kanuthu. Ona ndikũnyua kaingĩ. Angĩkorwo ũranyua kanuthu rĩ, ndũkĩnyua kaingĩ gaki. Ndũkenyue ta mũndũ wakwa. Tigana tigana na cukari. Tũkĩnyue ndubia na ndubia no njega. Njiguaga cukari nĩ ũrĩ kĩriganĩro. Anyoragia andũ, reke tũnyue gatubia. Tũgĩkĩarangagia. Mũndũ ũcio wa rũgiri nĩ ararĩkirie? Ĩĩ nĩ ararĩkirie ona agacehete wega ĩ. Rĩu na kĩrĩa arekire rĩ, wanjie nĩ ũkũndũmĩra mbia thimũ-inĩ, ndũnakĩndũmĩra. Rĩu ndĩramwĩra oke thaa inyanya ũmũthĩ. Gĩtũma ona nĩ agĩcinĩte. Ndũĩ niĩ nĩndĩrakenete atĩ ngona atĩ nĩ hega. Ĩ. Oh, karibu. Karibu. Niĩ ndĩronire he hega na ndĩrakĩhĩtũkia atĩ wĩra ũcio nĩ mũrute wega. Sasa ona ngũitiga ũmũthĩ. Iya, karĩ mami. Karibu. Twauma tuonane ndĩrenda gũkuona. O rĩu thaa ici? O rĩu iga cai thĩ ume tuonane. Ah, sawa no tũkire na ũru. Atĩrĩrĩ Jose, ndagwĩta haha nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ waku, mũtumia ũyũ waku, ngĩmwĩta mũtumia waku rĩ, mũtũrĩte nake mĩaka ĩtano, ũyũ nĩ mwaka wa ĩtandatũ, gũtirĩ mwana, gũtirĩ ona ndariri, kaĩ ũtarona nĩ mĩaka aragũtera Jose? Mami rĩ, no na niĩ njũĩ onawe nĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro rĩ, ithuĩ ndũĩ ciana nĩ Ngai ũheanaga, ihinda rĩake rĩakinya mwana to egũka. Ciana nĩ Ngai ũkĩheanaga ndirarega ĩ, no nĩ mĩaka ĩigana? Airĩtu aya nĩ airĩtu a thikũ ici. Ũyũ mũirĩtu ona ndĩmũrorete wega, mũirĩtu Jose nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Ũyũ arutĩte mahuo na ikũmi ũũ ngĩmũrora wega. Nĩkĩ kĩngĩ wetereire Jose okorwo ti mĩaka Hau ũreterera? nĩ ũndũ ũkũngenia niĩ kwambia kũingĩrĩra mũtumia wakwa. Mũtumia arĩ niĩ ndecagũrĩire rĩ, Ũngĩcoka wambie kũnjĩra atĩ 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 angĩekĩte ekĩte atĩ. Ũgweterera kinya rĩ Jose? Tondũ mũirĩtu ona nĩ agĩkũrire rĩ, no gũthũkũma ũrathũkũma rĩ, no hinya ũrathira rĩ, ũkũmweterera kinya rĩ? Nĩguo ndoiga ihinda rĩakinya rĩ, ũndũ niĩ ti niĩ ti niĩ ngenda, rĩrĩa Ngai ekwenda gũtũhe mwana noguo egũtũhe. Mũirĩtu ũndũ ũkũra wone ona nĩ ta mĩtĩ makũgĩrĩire, tondũ ona ndiũĩ ta wĩciragia Jose, kaĩ ngũtũra ngwaragĩria ngwaragĩria kinya rĩ? Atĩrĩrĩ, Niĩ ndũgoke kũnjĩra cia mũtumia wakwa na ti kwaria ndĩrenda kwaria ũru no rĩrĩ, Mutumia nĩ ndecagũrĩire nĩ ndinjũĩ nĩkĩ kĩega harĩ we rĩu ũkũnjĩra nĩ mĩtĩ ahete rĩ na tondu ndona to taranjigua Jose ri ndoiga atiriri guku ni gwakwa Jose na rika riakwa riothe ni rietirwo cucu kinya ona tucucu turia tumwe twitanite cucu ona tuo turorete gwitwo cucu na nie ndirĩ hingo ndiretwo cucu ndoiga atiriri Jose na ti guguthaitha ni kuga ndoiga uyu muiritu ndoiga ndegũikara guku guku ndegũikara nie ndigũikara na arume eri guku nyumba we ndũngĩtuĩka mũndũme nake atuĩke mũndũme ndoiga gũkũ gũkũ ndegũikara na wĩcirie na ndũkandũnga ndũgerie kanua nĩguo ndoiga Jose gũkũ ndegũikara. Haya. Kareta mũrie na mami. Niĩ mũkwaratĩra tũkũkũ twĩ harĩa na gũkũ gwakwa anga hatirĩ kĩndũ kĩ maciaro ti ngũkũ ti maci ngũkũ nĩ ciaregire kũrekia rĩu nake ũcio araingatwo kũrĩa nĩ ũndũ wa kwaga mwana rĩu niĩ rĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩna kanyamũ wĩigĩte na ngwendaga gũkombere onokorwo nĩ ngiri ndaroka kuona mwana ũcio wakwa. Urenda guthie kumuona ri? Ndienda gukaroka kuo rucio ruru ruguki. Riu nie ri mwarĩ wa ithe witũ ũndũ ũrĩa ngwendaga ri ngwendaga gũngombere ngiri ĩno o ĩmwe thiĩ ngũrĩre mũirĩtu ũcio wakwa tũtawa tondũ kũrĩa ndirona mũmũgũrĩri. Rĩu ngũgwĩka atĩa na karĩa nyuma nako haha rĩ ũhetwo nĩ mwarĩ wakwa keke gacoki no tondũ rata ndũratagwo ta nguo nĩ ngũkuohorera tondũ wĩ mũrata wakwa reke ngũnĩ ndwanengera nĩ ngeka shopping tondũ ndikĩagĩte gĩa kũrĩa nengera tũhonokie muoyo wa mwana ũcio no ũmenye ciakwa ndakombanĩra ndiũ haha kũgĩra no rũciũ ndĩ haha. Ngai arathime hau ciaima na cicoke ciĩ nyingĩ. Amen. No no ũgĩre mweri ũcio ũngĩ atĩ mweri ũcio ũngĩ gokahana birithi rĩu tondũ nĩ ndona nĩ kũrenda kura itu rĩu nĩ rĩkũngũtha rĩ rĩrĩ rĩkura o rĩu reke niĩ nyinũke tondũ ndiendaga nĩ ndona ndwendaga nyani ona ũranjiga nja no rũciũ rĩ tũnyitane karĩko gaitũ rĩu haha ndakwĩra wĩingĩre rĩ mwarĩ wa ithe witũ thĩna katarĩ guo mũũru. Rĩu ũraigua atĩa? Rĩu rĩ ndĩraigua ũguo na matũ rĩu ngũkĩigua atĩa? Ndĩroria mwĩrĩ ũrĩa ũraigua. Mwĩrĩ rĩ mwĩrĩ ndĩraigua ruo mwĩrĩ wothe nginya magũrũ no mũno mũno nĩ nda nda nĩyo ĩrandura mũno. Atĩ nda? Ĩĩ. No korwo nĩ meciria ũgĩte na maingĩ nginya ukenda kũgĩa ironda cia nda. Ndĩrona hihi tarĩ meciria onakorwo no ndĩreciria no ta hihi thĩna ũngĩ kana macĩ ngũrie rĩ tũtanamenyana na tũtanahikania rĩ kana hihi wĩ mũirĩtu mũnyinyi rĩ No nĩ ũrĩ wakorwo hihi wĩna nda wohete nda ĩkoima hihi na njĩra ya kwĩruta kana hihi we ũgeretie kũruta rĩmwe kana merĩ kana ona hihi matatũ. Sweet man, no ũnjũrie ũguo ko ta njĩhokete? Aca, ti kwaga gũkwĩhoka, no kũũria kĩũria gĩtarĩ na ũru, ngĩmenye tũkĩmenye kĩhumo kĩa mathĩna maya. Ndirĩ ndaruta kana ĩkoima. Oh, hatirĩ. Ti atĩ ngũragia ndĩna ũru, no Rĩu mũriũ rĩ, ũyũ ambirie kũigua mwĩrĩ ũru rĩ? Njuge nĩ thikũ ta 2 ũguo, 3, 4, no ambĩtie o kahora kũremererwo wĩra. Rĩu kuma iyo nĩguo ndonire agĩtinda akomete haha gĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩ ũmũtwarĩte thibitarĩ kana no kũmwĩrorera? Nyambĩte kũrora tondũ nĩ yambirie ũguo tũmathĩna tũtũ, ngĩciria nĩ ũndũ wa meciria maingĩ. Nĩ akoragwo na meciria maingĩ, mara nĩ ihoru, mara nĩ arecokia. Ndĩreciria mũno thĩna ũcio nĩguo ũramũrĩa. Kana akorwo nĩwe ũmumĩte thayũ, ũkamũhe stress, mwana wakwa ahanagĩ ũũ. Niĩ ndakĩmuma thayũ nake mathĩ. Rĩu na mami witũ nĩwe ũkaga kũmũria, na nĩoĩ nginya nĩndĩmũgitagĩra mũno. Nĩ niĩ hĩndĩ ciothe ndĩmũmagĩrĩria nginya kũmũthomera Bibilia, maandĩko, kũmwĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya noguo tũkũrathimwo. Reke ngwĩre mũriũ, ngima yumaga mũtu-inĩ. Ndũgakorwo araheo stress mwena ũrĩa nĩ mamu wanyu, nawe mwena ũyũ ũngĩ ũgacocera. Ũgacoka ũkanjĩra nĩ ũmũmagĩrĩria. Ona ũngĩmũria ũmwĩre arie ũira wa ngoro yake, niĩ ona ndikoragwo na thĩna. Niĩ ndirĩ thĩna nake ona hanini, tondũ korwo ndĩkĩrĩ thĩna nake nĩ angĩkire gũkũ. No ke ndĩmũrorore nyone kana nĩ ngũmũtwara thibitarĩ. Gerageria, gerageria mũriũ. Kenyambe Muoyo wa ndĩmũcũnge. Mũndũ ti wa mbũri. Na ndingĩenda handũ ngũigua mwana wakwa ena stress akinye kũnjũra. Aca, atingĩkinya hau. Ndingĩenda hakinye Ona hau. mahoya marĩa ahoyaga matingĩreka. Maci, rĩu nawe ũtige stress. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe ũrahatũkĩra. Na mũtumia etagwo mũtumia nĩ ũndũ wa macio. Nĩ njũĩ nĩ mwana na mathĩna maingĩ ma nyaciaraguo. No Ngai mũthenya wake wakinya agakũhe tũmahatha. Gũkũ gũtigakinyĩkaga nĩ wũingĩ wa ciana, gũkahana natharĩ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, ndarĩ araima. Nĩguo mami. Na ndũkariganagĩrwo kũhoya mũno, na ũhe ngoro thayũ, ndũgatingithwo nĩ ndeto iria ũraigua. Maci, ndikwĩraga ũguo mũthenya o hĩndĩ hatirĩ hĩndĩ tũtaragia ndeto icio nake nĩoĩ. Nawe ũkageria kwarĩria mamu wanyu, ũmũririkanagie no mũtumia na no mũciari. Nĩ ngũmwa, no rĩu no mũhaka ndĩkĩmwarĩrie kahora, ndiĩ mũkũmaĩ, no no egũthiĩ etĩkĩrĩte, tondũ rĩu rĩ mũtumia akĩrĩ wakwa na Rũrũ nĩ rũbaru rwaku. Nĩguo, ũguo nĩ njũĩ. Na hatirĩ hĩndĩ Ngai atetĩkĩrĩte mũkagĩa mwana. Ũguo nĩ ma. Mũgũturia maru, mũturie, mũturie nginya ihinda rĩa Ngai rĩkinye, na nĩ endaga gũthaithwo. Niĩ kwanja kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ ndĩrabangĩte tũthiĩ retreat. Nawe Maci, macio meciria wĩigĩrĩire, ũmaigie o hau nja, wambe wĩthikĩrĩrie na wĩmenye, tondũ Ngai atendete ndũngĩgĩa ũcio mwana. Rĩu Maci, ta wĩrore, wĩrore tu, na wĩ kairĩtu kaira kaira ũkũrĩte, ũgakũra, ũgakũra, ũkangĩra, na niĩ no ngĩkũre nĩ mathĩna ma kũmũrera na mathĩna mangĩ. Rĩu stress ici rĩ, itigũkũria gũkũria ihane co ũguo. Menyerera, menyerera mwana wa niĩ, menyerera ndũkore mĩena yothe, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nawe ũmũmagĩrĩrie mũno. Mũno. Nĩkĩo arehirwo hakuhĩ nawe. Nĩguo. Nĩguo mũmĩrĩrie. Nĩguo nĩ ũkwenda kũrĩa gatũ. Rĩu nĩ ũrĩ ũrarĩa. Mami ndĩraigua kũrĩa niĩ. Nĩwona rĩu. Ndũĩ kua nĩ ng'aragu mwana wakwa narĩ ko ndaciarĩte tũingĩ tondũ ndingĩraigua ngoro ĩna thĩna. Reke reke thiĩ menye ka rĩrĩ kana no ndĩmũthondekere kaindo arĩe. Kaine maitho gũtonyerera iromo nĩcio icio kanua rora mwĩrĩ ũhinyĩrĩrĩkire kũhinyĩrĩrĩka. Reke thiĩ ndĩmũharĩrie kĩndũ nyone kana nĩ ekũrĩa. Thiĩ ũmũharĩrie na nĩguo ngĩgwĩkĩte tene. Ĩĩ ona ithe to ũgĩeterere thĩnje kagũkũ ke hau. Ĩĩ akorwo nĩ ngũkũ nĩ ngweterera. Haya. Weciria ũguo rĩ ũkũrage gũkĩra nyũkwa rĩ mwana wakwa ndwĩhe thayũ ndũheage ngoro thayũ na wagĩũkire indo-inĩ gũkũ ti karia ti ngũkũ nĩguo acio ciathiĩ kũruga ngũkũ. Ĩ wakanyanya ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũtũraga gũkũ ũrokaga o rũcinĩ o rũcinĩ ũrokaga gũkũ. Ngũkĩroka kũ mwana wakwa e mũrwaru no nginya o rũcinĩ ngoka kũmuona o hwaĩ-inĩ ngĩkĩrora kĩrĩa matigĩtie ndĩ. Karĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩwe wahikirio nĩ Jose kana nĩ mwarĩguo wahikire to o rũcinĩ wĩ gũkũ o rũcinĩ nĩ ũrokire kaĩ we ũtarĩ mũgĩkũyũ ko taigua ũthoni ndũrangarangagwo o rũcinĩ wĩ gũkũ o rũcinĩ wĩ gũkũ mwathĩnirie mwana wakwa mũkĩmũthĩnia mwana wakwa ti mwana ndere ti kĩ nĩ wocio rĩu ningĩ mwarĩguo arutire mau akĩruta mau akĩruta mau rĩu nĩ mũrwaru nĩ arwarire mwana wakwa no kũhinyĩrĩka no kũhinyĩrĩrĩka. Mwarĩ wakwa ndarĩ aruta ihu ndarĩ aruta ihu mwathiaga nake agĩũka gũkũ arĩ gathirange kotona airĩtu arĩa matethũkĩtie mwarĩguo ta mũrore narĩko nĩ arĩ ona kana ĩ tũkĩmenye ona mwakĩrĩa rĩ hatikĩrĩ na thĩna tikĩ nĩ thĩna ũcio nĩ mũrimũ ũcio nĩ ũthati gũkũ gwatuĩkire kwa arũme erĩ. Koguo thĩna waku tu rĩ ona ti mwarĩ wakwa kũrwara ta kũrĩa. Ĩni kayoimirie kĩ kwa ta rora ũrĩa ahuana agĩũka rĩ agĩũka ithe ndarahuana arũnyeki ta rore moko ũrĩa maigana ta rora moko maigana mũcoke mwene mũrwaru nĩ mũrwaru mũrwaru ahuanaga ũũ moko maigana o mũndũ aigana atĩa. Ndĩohagwo kanua ĩgĩthiĩ kũgetha na ndakwĩra atĩrĩrĩ tiga kũthoma kĩrĩkanĩro kĩiniĩ thoma kĩrũngiĩ wega wone Hana na Penina ũmarore wega. Haya mũrĩanyu no muona mũrĩanyu no muona tatiga kũndũgandũgagĩria kanua hakwa nja Jose. Jose athire kũruga hau kaĩ karua nĩ rũĩ Jose nĩwe wĩrikwo akĩruga ũikarĩte haha mũtumia narĩko nĩwe gũgĩũkĩrĩte ũkaruge erikwo akĩruga. Kanyanya no njũkĩre mwana aikarĩte thĩ kaĩ nyina ĩthĩnjagwo kori. Mũndũrũme wakwa mamũtuire nĩwe ũrĩrutaga wĩra amũrugĩre amũthũkũmĩre ũcoke gũkũ ũikare thĩ hau mũrugĩrwo na mwarĩguo mũrĩ. Ĩĩ nĩ tũrugĩrwo gakũkũ. Ndaiga atĩrĩrĩ uma ndikae kũrakara ndikae kũhiũkĩrwo ngũgere ngero atĩrĩ ngũkũ ndingiuma itarĩte ũrugĩrwo ngũkũ kagũrũ nĩ ngũrĩa nduma ndikae kũhiũkĩrwo ngũgere ngero no ngũhũre mateke na ngundi. Wakanyanya ngũgĩthiĩ itarĩte kagũrũ au kagũrũ nduma ndikae gũkũrora ngero ona tikũbongekĩre kandi ĩngĩ gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa gũkũ ũmonite njĩra gũkũ nĩkuo mwatuĩkire mũthũkũmagĩrwo ĩndĩ ĩrĩa gũkũria atĩrĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩkũyũ we ĩkaĩ ndũrangarangagwo nduma ndikae kũhiũkĩrwo ngũgere ngero ene kĩndũ ngero ĩno na waigua no kuma ũmwe ũrũmĩrĩre nyũkwa uma nayo mũrũmĩrĩre Jose ngũkũ ĩyo rehe gũtirĩ mũndũ ũkũrũma uma. Ĩ nĩ kahinda twĩthamba moko tũ twĩthamba twĩke atĩa tũrĩe ngũkũ kaĩ ngũkũ wendete we kamathĩ athiĩ kuo rĩrĩ gaka na athiĩ bata tondũ aingatwo nĩ mami haha atĩ mũkururi haha hakuhĩ amũrekie haha thĩ atigahitherwo nawe kwanza rĩigua nĩ ngũkũ rĩ naigua wĩ riko ũkĩruga rĩ agucio haha ona ndatiga ndarekanio haha. Ai mathĩ onake nĩ arambia maũndũ ma matharũ ĩyo nĩ mbica ĩhana atĩa mũkururi haha aigua atĩ nĩ ngũkũ ĩ riko thirikari kĩmũranagia nĩguo ndigagwo amũthũrire kĩ kwanza rĩigua atĩ wĩ riko ũkĩruga na twĩ haha tũikarĩte haha amũgucia haha na matharau mũno. Mami onake rĩu nĩ arathiĩ akarũga mĩhaka ũhoro ũcio nĩ wa makia nake no ndĩmũhũre marubuku kũingĩra gũkũ gwakwa rĩu. Kono maũndũ ma thoni ararehe haha rĩ. Ndũngĩmũhũra no nĩ ahĩtia. Amũkururia haha nginya ndakĩmaka. Rĩu tũtigũgĩikara na thayũ. Nĩguo nĩ ndĩrarigwo na mũciĩ ũyũ rĩ. Jose nyuma kũingata nyina wa ũyũ. Ndũneka wega. Atĩ ndineka wega. Ĩĩ. Atuĩkire gũkũ nĩkuo arĩrokaga o rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ akaroka. Atĩrĩrĩ onake no mami witũ akĩrĩ mamu wa mũtumia wakwa onake ena rũtha rwa gũka gũtũrora. Agoka agaikara thĩ haha ũgathiĩ riko ũthiĩ ũkaruge. Watuĩkire mũtumia ũthiĩ ũkamarugĩre. Ũna nĩ mũtumia wakwa na ndĩraigua wega kũngĩkĩrugwo nũ. Kaĩ nyũkwa arega kũingĩra nĩkĩ? Ũcio ũreta nyũkwa arega kũingĩra riko nĩkĩ akaruge? Oĩ riko gwakwa wega nake ndabatiĩ kũhungura nĩkĩo ndoiga niĩ. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ Jose na nĩguo ndoka kuuga gũkũ gwakwa gũkũ nĩ gwakwa. Okorwo ũrathire ũkĩganaga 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 ũkiuga wĩ nyũmba gũkũ nĩ gwakwa gĩkĩ kĩagithĩ ti gĩakwa na nĩ niĩ ndutĩte mbeca ngaka. Ndakwĩra atĩ ndakwĩra gũkũ rĩ gũgũikarwo ũrĩa ngwenda. Ndatũrire ngwĩraga ũyũ ndarĩ mwana gũtirĩ mwana akarehe rĩu nĩ ũcio nĩ mũrimũ nĩ mũrimũ nĩ mũrimũ itoĩ kana nĩ mĩtĩ ĩrĩa magĩraga Gĩthũrai. Ndoiga gũkũ atĩrĩrĩ gũgũikarwo ũrĩa nguga. Mĩona rĩu hau nĩ wambia gũtwenderia guoya rĩu. Atĩ kũmwenderia guoya? Haiya anga nĩ kũndũga ndũgĩria kanua Jose. Kũrũgia kanua nĩ kuga ndĩroiga no rĩu no mũhaka ũgĩtinde ũgĩtũririkania atĩ anga gũkũ nĩ gwaku. Ndũkiume ũthiĩ ũkagũre gwaku. Ndakwĩra tiga kũndũga ndũgĩria kanua tondũ no ngũgũre makobi niĩ. Kana ũngĩrũgama tũrũe? Aca niĩ. Haiya hĩ ndona wĩ mũndũrũme nĩ ũkũrũgama tũrũe. Tũtikinyĩte hau niĩ no kuga ngu. Nĩguo ndakiuga gũkũ gũgũikarwo ũrĩa ngwenda. Ũyũ ndegũikara gũkũ na niĩ njikare gũkũ gwĩ gwakwa. Either mũthiĩ mũgaikare Islamu kana mũgaikare tũnyũmba tũu twa mathanjĩ na kũrĩa mũgaikare kuo. No ti gũkũ gwakwa nĩguo ndoiga. Nĩ wanjigua wĩ gũtũ? Ĩ ndĩraria nawe Jose. Ndoiga atĩrĩrĩ Jose gũkũ ũyũ nĩ egũthiĩ gũkũ ndegũikara. Githĩ ndiuma riko kũmarugĩra ngũkũ. Ndoiga atĩ ngũkũ ĩyo nĩ niĩ ngũrĩa yothe na ndũkũrũmwo na gathagu. Ta thambia moko. Nĩonaga maũndũ mangĩ. Ndakwĩra ũkĩre ũthambie moko. Mũtirĩ kĩndũ mũkũrũma. Hĩ? Anga gũkũ nĩ ndagĩire mũndũrũme ũngĩ tiga thoguo. Atĩ ningĩ nduiga ndirĩ mũtumia. Ndũgĩthambie moko ũkarehe ngũkũ ĩrĩe. Ndĩ nduiga ndirĩ mũtumia ndibatiĩ gwĩka maũndũ ma. Niĩ wĩ mwana wakwa. He he gũtirĩ ũndũ ũtagwĩka niĩ ndakwĩra no ti aya ũkĩra ũthambie moko. Thambia moko na ndũkũrũma. Kwanyu nĩ kũrĩ ngũkũ kana ngũkũ wacioneire gũkũ? Kĩra ũthambie moko. Ona tũcui. Rĩu ici mboco ciakwa rĩ ciũrĩirwo ngĩthiĩ kũrora mwana. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ kĩ kĩũru tondũ weyarĩria. Sifiwe Bwana. Asifiwe amen. Amen. Ĩĩ. Nĩ niĩ ndauga njũke nguone. Ĩĩ. Ndaigua ngũmicĩte mũno. Niĩ reke ngwĩre. Niĩ nani mboco ici ciakwa ciũrĩirwo ngĩthiĩ kũrora mũirĩtu ũrĩa wakwa. Arwarire. Mũirĩtu wakwa nĩ arwarire. Na ndĩrathire kũmuona. Kanyanya aranumire. Ndĩracoka ndĩrathinĩkanio na nja. Ona Ngai nĩ mwega ndinainĩka. Atĩ ũrathinĩkanio? Ndĩrathinĩkanirio Nĩ ũguo. mũtumia ũrĩa nyaciara we? Ndakwĩra njetereire ngũkũ Na nĩ ĩrĩa. njiguaga ngĩte ndeto ciake ti mũtumia mwega. Ndinarũma. Anumĩte kũnuma hatirĩ atanjĩtĩte. No ngaiga Ngai e hinya akorwo ũcio nĩ wake. Ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ. Ingĩkũmĩrĩria wĩhe hinya. Ona kana nĩ mũkũrumwo na mwarĩguo nĩ maroka gũconorithio. Amen. Nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ atiganĩria ake mamwĩhokete. Nĩkĩo Nĩ mũtiũĩ Ngai. ndĩmwendete. Ĩĩ. Kinyĩra o hau. Ndũgate kĩoneki. Mercy akaheo ciana cihũre mũciĩ ũcio ningĩ manegenage. Mauge no gũciara no gũciara nĩ ũrĩa agĩciarire. Ngai atua kũrathima kĩrathimo gĩake gĩtirĩ mĩrirũ. Niĩ hoyaga Ngai na harĩ mũthenya ũmwe. Hũ, narĩ ko waheire tũingĩ. Tiga kau kamwe gekũndũria na maithori. Hoyaga Ngai mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũingĩra kũu ngatũngwo nĩ mongĩti. Ndũkanatetie Ngai nĩ tondũ ona korwo wĩna ikũmi ũrio nĩ karĩkũ ũngĩenda aneanwo no ũrigwo nĩ kuga nĩ karĩkũ. Ona karĩo marĩ o aingĩ ũguo kana me kamwe we wĩhe hinya. Ĩ, mũtumia Mwana ũcio nĩ ti mwana. mũrũrũ. Mũtumia ti mũrũrũ ũcio. Mwarĩ wa ithe witũ. Na ndũkanoge nĩ gũthiĩ kũrora mwana waku. Na wathiĩ kanitha. No we ndũkanamũcokerie. Kanua gaitũ tigakũruma nĩ gakũrathima. Ĩĩ nĩ ma hau. Ĩĩ ũguo nĩguo tũbundithagia. Wathiĩ kanitha ũmere mahoere. Ũmera mũno. Ngoma ũkĩte na Ona twana. niĩ ndigũkoma. Nĩ. Tondũ ndĩna ihoru ndaigua ũndũ ũcio ũtarĩ wa njikũ ũrĩa wakwa. Woi. Ĩ ndirĩ mũrume. Ndũkamake. Wĩyũmĩrĩrie. Na ũhe ngoro thayũ. Mũthenya ũngĩ. Rĩu ndaigua nginya nĩ ũreyarĩria ũkĩrĩma. Ekũnjitĩrĩria maĩ. Ũi. Ngĩkĩrigwo nĩ gwĩthamba ona ta itethambĩte ĩ. Kana nĩ gĩko ona ndĩnakĩo ĩ. Kana nĩ kũnunga ngũkĩnungaga. Ndũkamake ona akũnyarara. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ gũkũhũthia na gũkũnyarara. No ĩ andũ aya wonaga manyũmba manene manene nĩ marĩ mathĩna ma gũikarania na andũ matarĩ na kanyamũ. Wĩyũmĩrĩrie. Nĩ tondũ mwarĩguo nĩ kũu nĩkuonire kwagĩrĩire. Mwana mũkĩgu mũkĩgu. Mũkĩgu. Nake ũratinda ũkĩmũthaitha. Uma gũkũ ĩ. Twathiĩ tũrĩo nĩ thĩna witũ rĩ. Nĩ ũkuona mũndũ. Omĩte nĩ rũbaru. Ndũkamwĩre ume. Ngai augaga nĩ athũire ndigano. Nawe ndũgũtuĩka gĩkuũ ũkamatigithania. Reke maikaranie ũmahoere. Ũguo ndakwĩra nĩ tũkũhoya. Ona nĩ tũkwĩra bishop witũ arũgame na mũciĩ ũcio. Na ndakwĩra Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Sara rĩ, agĩire ciana ena mĩaka igana? Cio nĩ ndeto cia Bible na. Ehe, ona ithuĩ tũthomaga Bible ĩyo nĩyo twatigĩirwo tũthomage. Ũkeheaga hinya na ũndũ ũcio na ũgeterera Ngai, ũkagĩa na hinya wa gweterera. Ndĩrekunyĩte hau. Ĩhĩ ndũgekunye. Kũu ndigacoka. Ndũngĩhota gũthiĩ kwaga kuona mwana waku rĩu nĩ hĩndĩ ũgũkuĩra gũkũ nĩ ma stress. Thiĩ ũkamũng'etia ona arumwo rĩ, tera Ngai ũrĩa o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ma Ngai ũrĩa o gĩtĩ-inĩ. Angĩkorwo nĩ mwana ũcio wakwa ũrĩ o muoyo nginya rĩu. Na ndegũkua. Na ndeciragia ngũkora akuĩte. Gũkũ mboco ithakarĩte gũthakara na mbembe ĩreketie kwĩrekia. No gwaku gũkĩrĩ kwega tondũ nginya tindĩe nĩ igunyũ. Gwakwa kũrĩtwo nĩ igunyũ, ngeretie kũhũra nginya ndawa nĩ iremete. Ngai akũririkanĩte nginya na mũgũnda ithe ndirakwĩra maũndũ no mekwagĩra. Ngai ndangĩndekania mĩena yothe. Nĩ araheire irio na ndĩramwĩra he tũcũcũ tũcirie tũcirie tũcirie. Mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Amen. Aroneneha Jesũ. Amen. Nĩ ndakena mũno. Nĩ kũhe gĩa kũrĩa. Ona gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani anenehe. Amen. Ndũkaigua ũkĩmaka nĩ ũndũ wothe. Tondũ twĩ mũhuro wa riũa. Tũkwambata mĩambato ona nĩ tũgũikũrũka. Ũguo ndũkamake. Ngũthiĩ na mbere na kũiga mbere ya Ngai. Nĩ njũĩ ũrĩraha ciama cia Ngai. Rwa Ngai gũgwĩka maũndũ mega. Arogocwo. Aroneneha Jesũ. Mwathani akumio. Amen. Hallelujah. Amen. Aroneneha Jesũ. Amen. Agathwo Mwathani. Amen. Ndũkaigua ũkĩmaka mwarĩ wa ithe witũ. Nĩguo. Tondũ maũndũ mothe mekĩkaga me gĩtũmi. Nĩngũthiĩ na mbere na gũkũhoera. Na ũrathimwo mũno nĩ kũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Amen. Harĩa cikumĩte cicoke ingĩ. Amen. Nĩ njũĩ ũrĩraha ciama cia Ngai. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ũrĩruta ũira igũrũ wa Ngai gũgwĩka maũndũ mega. Amen. Arogocwo Jesũ. Hallelujah. Amen. Mangũ ndũkamake nĩ he mũthuri warĩ mũrwaru mangũ. Na thutha wa kũrwara na gũkirĩrĩria no ahonire. Mangũ ti mangĩ ta macio ũragerera. Ũguo ndũkaigue na thĩna mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ megũka mathirĩte. Nĩ ũrĩraha ciama cia Ngai. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe rwa gũkũmĩrĩria. Rwĩragwo andũ arĩa thingu na horeri. Andũ arĩa thingu na horeri. Me ngoro njega ciyũire tha. Nĩmĩ ciao itarĩ njambanio. Takĩmaiguei. Hallelujah. Ũrĩa Hallelujah. marathimĩtwo nĩ Roho mahana riũa rĩkĩratha. Rĩrathaga ndume gathira. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Mercy, kaũguo gwatuĩkire kanitha?